Nĩ ũthaka ũrakengia maitho barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ na nyuki umĩte Nyeri. Na ũtanathiĩ mũno ũkaingĩra mũkawa-inĩ ũyũ wa Misty Mountains. Gũkũ andũ mekinyitie kũhurũka na gũkenerera thigũkũ na arĩ mehure rũkũngũ rwa metungumania ma mũtũrĩre-inĩ. Mugendi umwe kuuma bũrũri wa Ghana akauga atĩ we nĩ arakenerera mũno gũka gĩtaro-inĩ gĩkĩ gĩa gatagati wa bũrũri, kuona nĩ kũhoreru mũno na kwĩna maingĩ ma kuona. I enjoy it. Wow, this is beautiful. Then I took another walk. I saw some ostriches and some ducks. I took a video of them actually, and I was just there watching them cry or singing. I was just enjoying their move, and I move around the flowers, the quietness of this place, and the trees. No agendi to akuma nja ya bũrũri kwĩna aingĩ mũno maumĩte kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ. Marĩhi methĩ gũkuhĩrĩria aciari na kũndũ kũingĩ gwa gũthiĩ gucera na maingĩ ma kuona nĩ imwe cia itũmi iragwetwo nĩ arĩa mokĩte gucera gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagati mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Ne ati andũ aingĩ mũno maroka na gũkũ tondũ nona rĩu andũ nĩ marenda gũka kuona aciari ao Christmas tondũ matũire Nairobi, rĩu moka na gũkũ rĩ no marenda handũ magũtwara ciana cigakene, koguo rĩu ũgakorwo you kill two birds with one stone, nona tondũ rĩu ũkiuga nĩ gũthiĩ Mombasa rĩ anga ũkuire andũ othe mũthiĩ. Na oho makauga atĩ kwĩna maingĩ mũno mũndũ angĩka mwena ũyũ na koguo makona nĩ kaba icera mĩena ĩno. Gũtirĩ na riũa rĩingĩ ta kũrĩa Mombasa, no okorwo nĩ ũrenda gũtubĩra kwĩna swimming pool, nona kwĩna horses, kwĩna ostriches, kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ mangĩka gũkũ. Na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrehetwo gũkũ nĩ aciari ao onao makauga nĩ marakenerera mũno icera mĩena ĩno. Kitu yenyewe inanifurahisha ni tuseme hii climate ya huku, huwezi sema ni kama ya coast. Kitu kwanza coast unaweza pata hata ma sunburns according to me Kenya naona, lakini huku hata ukikaa tuseme jioni ikianza kuingia unaweza toka utembee huku around, una appreciate to nature vitu. Na ahuri biacara a mikawa magĩkenerera biacara kuongerereka makiuga kao rĩu nĩ keru. Like before that people have this mentality that the vacation can only be done in the coast region. Actually, this year and this festive season, we have so many people coming to Mount Kenya region, Nanyuki, Inooro, Nyeri itself. Yeah, we are actually overbooked. Most of the hotels around here are overbooked. Yeah, so we are actually amazed by the change in the trend that people now prefer to come to the local, to the village than in the coast. Gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩtĩagĩra nyanjara cia nyamũ, irĩma cia Nyandarua hamwe na Kĩrĩnyaga na mangĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ na Rumoro, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.